Nĩ itũra rĩa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa tũtumĩte thabarĩ harĩ gũcemania na Wanjikũ wa Karĩrĩmbĩ, mũtumia ũrĩa ũrĩ ngumo ta ndegwa ndũi, kũrũmĩrĩra mũtũrĩre ũrĩa aikaraga hau kabere wa kwĩhũga ta thwariga ĩrĩ werũ-inĩ. Arĩ mwana wa mĩaka 10 tu, Wanjikũ nĩ ambĩrĩirie ũici, akiuga mbara cia kĩmũciĩ iria ciagũmĩire mũciĩ wao nĩcio ciamũthinĩkĩrĩirie kwĩingĩrania na ũmaramari ũcio. Ngĩrakara rĩu ngĩtuĩka wathani na ngĩtuĩka mũndũ rabu, tondũ rĩu nĩwona ti kũrĩ aciari, ti kũrĩa ndĩthiĩ, rĩu nĩ ndĩrigua mũtũrĩre wakwa. No ndakinya mũciĩ rĩ, he rwĩmbo ndainaga, wĩ mũthii, ndĩ mũthigari wĩ ita-inĩ. Na kuona Wanjikũ maciarĩtwo marĩ ciana nyingĩ, akĩhotora kũrera ciana ciao, ũndũ ũrĩa onire no mũhaka erutanĩrie gwetha mbeca cia mahũthĩro mao. Baba arĩ na atumia erĩ, koguo mami mũkũrũ rĩ ndendaga gũtigĩrwo ciana. Rĩrĩa mami ora nĩ aregaga gũtũnyitĩrĩra nĩguo baba agĩre mami, tondũ ndendaga gũikara na ithuĩ na nĩonaga atũnyita rĩ baba ndekũgĩra mami, nĩ kũringana mami nĩ anyuaga njohi mũno. Akinyia mĩaka 12, Wanjikũ agĩtiganĩria gĩthomo gĩake na kũnyitanĩra na gĩkundi kĩnene gĩa kũiya mabengi-inĩ ona matuka-inĩ manene. Rĩrĩa twokire gũkũ rĩ, nĩndathũkire mũno makĩria ũrĩa ndarĩ njũĩ mbere. Nĩtwathire handũ supermarket-inĩ akĩhanda andũ. Rĩrĩa ahandire andũ rĩ, na niĩ ngĩenda kũmenya ũrĩa ahanda andũ rĩ, ngĩingĩra. Auma nja rĩ, anake arĩa twarĩ namo rĩ, maingĩrire majaketi-inĩ no niĩ ndingĩrire safe-inĩ tondũ ngoma ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wakwa yarĩ ya mbeca. Ngĩthiĩ ngĩoya mbeca, nĩ akenire mũno. Nĩguo kũhitha wĩra ũrĩa arutaga, nĩ ambĩrĩirie mawĩra maingĩ ta kwendia mbaa, kuona ndendaga bamĩrĩ yake ĩmwamũke. No ona aya mangĩ tũracemania namo tũtingĩmera, tondũ nani ndiendaga gũgakinya mami no mamenye na kana no menyeke nĩ njiaga. Rĩu nĩwona nĩ thiri ũtangĩenda ũmenyeke. Na tondũ ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi na thikũ cia mũici nĩ 40, ihinda rĩa kũhithũkĩrwo nĩ maabithaa a borithi nĩ rĩakinyire na agĩikio njera ya atumia ya Lang'ata, kũrĩa ambĩrĩirie gwĩciria ũrĩa angĩcenjia mũtũrĩre wake. Nĩ ndahoyaga harĩa ngũthiĩ Ngai, we menya ũrĩa ũkũrĩkania nani, no ona mũthenya ona ũmwe ndirĩ ndahũrwo rithathi. Gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2003 na 2005, Wanjikũ akĩnyitwo na thutha ũcio agĩtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera. Ona gũtuĩka thutha wa kũgarũrĩra mĩgendere yake nĩ arekereirio. Wakati unakuta milima na mabonde, jua Mungu ako ndani ya ule mlima. Wanjikũ arĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa morĩire ũmaramari-inĩ, akĩmahe mwĩhoko wa kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao. Tũgĩkũngũĩra mũtungatĩri Mary Wanjikũ, ũrĩa nĩ mũtumia ũgarũrĩire mũtũrĩre wake, agatuĩka ndũmĩrĩri ona kĩonereria kĩega mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, kuma kanitha-inĩ wa Jehovah Shalom, Kiserian, kaunti-inĩ ya Kajiado, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Njũgũna.